kwega Josh ikoina Ugeithia thĩinĩ wa Mwathani kũrĩega Ngai amũrathime Rauga Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka Kohe mũndũ ũngĩ ũrauma ihinda nĩ rĩrĩ Nĩtĩwega tũkĩhe arĩa mena ihenya rũtha ũkamaitĩ Nĩtũiguaga Mwathani witũ arogocwo Ũmũthĩ tũkire na Pastor Ben nĩ wahunjia mũno Nĩkwenda gũkĩona haha Andũ acio makire Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa iritũ mũno Tũcoka kũririkana mũrata witũ Mũrata wa mĩaka mĩingĩ Ndĩrona arata arĩa tuoyaine hĩndĩ ĩyo Rĩrĩa tugaga gaka kana karĩa gaitũ Gokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ Asu Kamande Ann Mũhaha Phyllis Mũndũ ũrĩa warĩ na ngari hĩndĩ ĩyo no ani Ndaikaraga Korogoco Twarĩ na kĩama twarĩ nakĩo Ndakocagwo njoe ngari ya Osops Na tondũ ani aikaraga Wariakĩbĩ Ndamwĩraga ni ũke ũkĩnjoyaga Ngai arokũrathima Nĩakũrathima Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũru mũno na mũritũ mũno Bado tuoka O hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩtwo hinga nyingĩ mũno Na tũgatuĩka tũrĩ andũ oru mũno Nĩtũrarekire mũrata witũ eyũrage No itanatongoria igongona rĩrĩ rĩa kũririkana mũrata witũ Nĩngwenda kũmwĩra ũma Atĩ gũtirĩ mũndũ woĩ ũrĩa John eciragia Angĩkorwo wĩ hau na nĩwoĩ Ũrũgame na igũrũ tũkũhe kanya Ũtwĩre we nĩakwĩrĩte Ũkĩrega gũtwĩra Rĩmwe nĩtũkuithagio mahĩtia na tũgakuithio mehia maingĩ Ndirarĩ na ũhoti wa gwĩkĩra mĩario itũ na John Facebook Ndingĩhota kũmĩkĩra Tondũ ndikwenda gũtinda ngĩ-justify kana nĩtũraragia kana tũtiraragia No ndĩna ũiga wa Ngai Atĩ rĩrĩa rĩothe John ananibatara ndarĩ anjaga Ũtukũ ũmwe ũtarĩ kũraihu mũno mweri wa kanana Ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ Very late Ndiendire kũmenya kana ũhoro ũcio warĩ wa ma Kana ndwarĩ wa ma Ngĩandĩkĩrwo message nĩ mũndũ akĩnjĩra John Apple is dead Kwarĩ August 21 Ngĩthĩnĩka mũno ngĩgeria kũhũra namba ĩyo Ndaingĩrire Yaga kũingĩra the following day John akĩhũrĩra Na akĩnyandĩkĩra message nene mũno ĩhaha thimũ-inĩ yakwa Na akĩnjokeria ngatho akĩnjĩra thengio mũno nĩ tondũ wa concern yaku Tondũ onakorwo nĩ ũgwati-inĩ ndĩrarĩ No ũngĩrandeithirie Onakorwo twatuĩka andũ oru Tondũ twĩ live na twĩ social media-inĩ Na twĩna andũ aingĩ mũno maratuoya haha Ngwenda kũmwĩra ona tũngĩtuĩka andũ oru Ona mũngĩtũmena nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa John Ũma wa Ngai Tũtirarĩ arata fake Njokere hĩndĩ ĩngĩ Tũtirarĩ arata fake a John Rĩrĩa anatwĩta twanathiĩ Kana itiguo
Ndiria John au bila bururi wa naja faktor ndia muri kile bururi ule kwali oka guku hindiria akire mamwa andu aria abere etire mathie makahingura nyumba ya mamwa ni ithuĩ maitũ nĩ watuonire nĩ ndarĩ kũu na gũtirĩ mũndũ warĩ haku tũtiathiĩte kũrĩhia twathiĩte kuo tondũ twarĩ arata ao John on personal basis na tũteithanĩtie na John maita maingĩ andũ arĩa mokire gũthima ũrata witũ na John na no kome horo-inĩ ĩno ndoka kũmũkonibamĩra wakorwo ũreciria nĩ andũ fake na arata fake mokire we akorwo ngoro-inĩ yaku twĩ fake ndũkeherie ũndũ ũcio reke tũrĩ fake no ngoro-inĩ ya John ũcio ũrahurũkire nĩo yeterire anatũbatara twanakorwo ho igongona rĩrĩa bangĩtwo mũthenya wa Friday no nĩndathima ũrĩa maũndũ maikaire nĩndetire Charity na ngĩta brother yake na andũ arĩa mararĩ ho ngĩmera ndamũthaitha twara igongona rĩu Sunday hwaĩ-inĩ nĩgetha at least tũke titwarie ũhoro ũngĩ ũhoro ũrĩa tũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ andũ aigana me gũkũ mokire nĩgetha tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ angĩkorwo nĩ ũkire nyonire na guoko ũguo ugai Ngai omererie mũtumia ũyũ wenda kuga kiugo gĩkĩ nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe atwarĩrie nĩgetha ambe ahoerwo nĩ Pastor Ben nĩ kũrĩ maroho mateng'eragia dada Sarah life is spiritual life is spiritual kũrĩ maroho matetĩkagia Ann Mũhana atĩ nĩ watoborire class 8 kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire secondary na ũgĩtũbũra kũrĩ maroho matetĩkagia atĩ nĩ waingĩrire Nairobi na nĩ ũinũkaga kwari na ngari nĩ kũrĩ maroho matũtangaga mũno ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ mwanake ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa ona mbeca oka handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩteng'era na gũkũ Kamuru agũre mũgũnda wake ambire kũmenya baba witũ tondũ nĩ ahurũkire I know the story na akĩndiga na tondũ Ngai nĩ atuataga thĩinĩ wa family itũ kwamba gwakĩra my mom tarai maroho marĩa mateng'eragia andũ o nyũmba ĩrĩa twarĩ hau tũgĩkena nyũmba ĩrĩa ĩihũrire social media atĩ John nĩekĩra mamu wao noyo caitani arahũthĩrire nĩ kũrĩ maroho matũteng'eragia na nĩ kwendaga tũtano tondũ tũtingĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ maroho mabatithio rĩtwa depression acio nĩ maheni nekana itiguo tũtingĩtĩkĩra maroho mabatithio rĩtwa depression nĩgetha moragage ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa cirĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa apply o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ njata yake gũcaina ũkaigua nĩanyitwo nĩ depression tũtingĩtĩkĩra na tũtinoka gũkũ gũbatithia maroho macio marĩtwo ma depression ithuĩ tũkakuga atĩrĩrĩ maroho mothe merungu rwa magũrũ maitũ na ithuĩ nĩ tũgũtũra na tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo nĩgetha twĩrahagĩre mawĩko ma Ngai na nĩ kuoneka nĩ wega rũgama ina igũrũ family ya John agĩkorwo mwĩ gũkũ ũkai haha family ya John ũkai haha family ya John nĩ ũkai haha no agĩkũrĩ mũtungatĩri na tungatĩri rĩa megũkũ no mũkena no agĩkũrĩ nĩ roho mũkĩgu mũno
Mũndũ roho ũcio no atutunya njata thĩinĩ wa family ĩno. No nĩ tũĩ kwa Ngai gũtirĩ ithenya. Oroho ũrĩa mwana arekĩrĩte John Ndĩbu wa gũikaranagia wega na andũ nĩ agwĩkĩra o mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family ĩno nĩgetha mũndũ ũcio oerere harĩa John aratigĩire. Ũndũ kwa Ngai gũtirĩ ithenya. Ndĩrenda gũtua mamu gũke haha na tũkũina rwĩmbo rwa Nineve. Na rwĩmbo rũu nĩruo tũkũhoya naruo. Arĩkio kwĩhoya atĩ angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ jaji ũrĩmwe wa andũ arĩa maraugaga andũ acio nĩ marekereirie mũrata wao. We tondũ twahoya ona tũkĩhoya ũgũkorwo na ũhinga ngoro-inĩ. Ngwenda gũgwĩtĩkĩria ume. Ĩkana itikuo. Ngwenda gũgwĩtĩkĩria ume. Tũtigwo andũ arĩa mena ngoro ĩmwe ya kuga nĩ tũkire gũcakaya mũrata witũ. Na inegene hau mũrango-inĩ hena inegene. Ithuĩ twenda Kĩnyanya kũhoya na roho ũmwe atĩ tũtiarĩ tũkuage na mĩaka ĩyo John arakuire nayo. Tũtiarĩ twĩyagagĩre bata ũguo Pastor Bethi atũhunjĩria. To that extent ya kwĩruta muoyo. Service, memorial service, ĩkoragwo ĩkũririkana memories cia ũrĩa ũtũtigĩte. Koragwo wĩ mũthenya wa kũririkana memories cia mũndũ ũrĩa ũtũtigĩte. Tũtanahoya tondũ tũtigwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Hena rwĩmbo John arainaga rugaga Mwathani nĩ ahotaga. Ngoja ndĩke. Kĩrĩa tũmanjuge mũtũrĩre nĩ spiritual. Mũndũ ũrĩa wanatũmĩrĩria na rwĩmbo rwa atĩ Mwathani nĩ ahotaga arakinyire handũ arona ta atahotaga. Tondũ maica matikoragwo mahana ũrĩa twĩciragia. Wĩigagĩrĩra moko maita maingĩ ũkerathĩra ũkauga we nĩ ũgũtũra. Andũ manaikĩrio maroho marĩa mamatwarĩte kaburi-inĩ. Hayai orotanai biũ mũkiugaga angania mararĩku. No gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamia roho mũru ũikĩirio mũndũ tiga Ngai ũrĩa ũkũmaga maroho moru. No twage maũndũ maingĩ tũgwĩka gũkũ ũmũthĩ. No niĩ no nyende njuge gĩkuũ kĩu John arakuire. Ngai ateithia arĩa othe maratwĩrorera online na arĩa me gũkũ mũndũ akanagerere njĩra ĩyo. Ona ũngĩkaigua ũkinyĩte mũthia atĩa ndũkanemene to that extent. Ũkaririkana harĩ ũndũ ũngĩ mwega ũtigĩirwo. Tũkũina rwĩmbo rũu tu rwake rugaga Mwathani nĩ ahotaga. Rĩu twanakorwo nake mũgongona-inĩ twanamũhe rwĩmbo rũu. Na nĩkĩo rwĩmbo tũtikũina rũu rwerũ tũkũina rũu rwa Mwathani nĩ ahotaga. Tondũ nĩruo anaina mũno. Twarĩkia kũrũina tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha family ĩno ĩhoerwo. Ngoja DJ. Ngoja. Nĩmũnengera tũ candles. Ũmũthĩ tũrarikia na kũruta mbeca. Tũringagia na kando. No ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na candles. Tũringie na kũruta kĩĩ? Mbeca. Oguo angĩkorwo wĩna kando yaku mĩoya na igũrũ. Ona ĩtarĩ njakanu. Tũkwambĩrĩria na kando light. Ndikwenda gũtinda tũkĩririkania family memories icio. Angĩkorwo ndũrĩ na kando nengerwo. Tũkwambĩrĩria na kando lightings. Angĩkorwo ndũrĩ na kando. Hena mũndũ ũtarĩ na kando? Kando kwĩna ingĩ?
ciathira nä kwendä cikwendagio ona ciathira piu tå ngä kagä ra rä no å tinanie nä tuguo nä tinä ria må ndå å cio må riganä tie if it is possible må tinä rie tå coke tå horerio matawa maya watini ukashina hanini ona riu mwathani ni ahotaga ndĩrauga ona rĩu mwathani nĩ ahotaga ndĩrĩ na gĩtĩo kĩnene twambe tũigĩrĩre candles ici no tũtaneka ũguo Pastor Beth nĩ ngwenda ũhoe na family ĩno Ngai nĩ agũkũrathima Ngai witũ we Ngai twarĩrĩirwo nĩ Hagai
na Yesu mairia kirira mewewe okinyo gituma muraika era nyina girie maithori Ngai ni turamenya na tugetikia muraike haha Ngai ukiaria na family no Ngai witu girie maithori ni tondu ndiri matigo theri no kinya urihe githimo giaku no kinya Ngai retiga weko ndutu Mwathani morogwa aratigire handa mbegu ya tibio hota kinya thi riria gakunjwo ni kuritwikaga ati Johni ni ainite rwimbo ati we ni hota Mwathani ni tuwi Ngai witu ni kuri andu marahukaga na hinya munene muno amwe ni tuwi ni aria turiganitie nao amwe ni tuwi ni aria manariirio cia metha itu amwe ni tuwi ni aria manatatamburukiria moko magatuhe kuona magatuhe ni tuwi no andu aria twanenyita ciana tukaririra ni tondu Jehova ndamathia ni ndume toria Revelation yaretie yoke enine mutumia agiciara kahene Ngai waria mari muoyo na maandiko maku makiuga ati mutumia ucio ciara ukihanyuka muraika waku akioya kahe agekaiga guoko-ini gwaku kwa urio riu Ngai ni turametwo kwiruta ndamathi-ini no Ngai Jehova rimasintaya rima ni twagukaira utatu mutheru wa Ngai ni twagukaira we Ngai wa kigokona ni twagukaira ni tondu wa family no Ngai ni twagukaira ni tondu Jehova titharu Ngai ni tumenyete kwena ndamathi aramenya ni kuri muthamaki muciare thiini witu na thiini wa family ni tumenyete Jehova ati riria Hagai aciaria Ishumaeli hau ni handu wa Sara waingĩhĩire ni tuwi Ngai ni gukoretwo gwĩkũritũ ni tuwi Jehova ni kuri maroho matare na kuona tukiinuka na ngari kana twakĩirie aciari itu ni tuwi ni kuri matare na kuona tukihumba kana tũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja ni tuwi ni kuri matare na kuona tũgĩtungata no rĩrĩ Rabi twoka kũrũgamia mũraika mũnene Mikaeli twoka kũrũgamia mũraika wa bara Jehova wanasateria ũrũgamia Ngai ũhũrane nao ũgariũrane nao Jehova ũmakanie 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 Jehova Rabi nĩ mũira Ngai nĩ kũrĩ matugo tware kwa Johni Epo tũgĩka parental blessing kuma hau Ngai wakwa ũkĩrathima mwana ũcio no rĩu Ngai wakwa njata nĩahuretio njata nĩathiĩte atĩrĩrĩ Ngai tũkagũkaĩra tu tũkagũkaĩra Jehova waigue kĩrĩro gitũ tu ithenya-inĩ rĩa mĩtũrĩre itũ ithenya-inĩ rĩa gwaka mau nĩ twagũkaĩra Jehova waigue tha Ngai nĩtwĩtĩkĩrĩte Rabi tondu rĩu Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte atĩ mwana ũyũ Ngai ararĩ ndungata yaku Ngai ararĩ ndungata yaku Baba no maroho matiragiria ũthamaki mũru wa Saitani ndũnagiria atĩrĩrĩ Ngai ũngĩtũhitha harĩa ũhithaga thĩ gwaku no tũkene ũngĩthara njata citũ no tũkene ũngĩka ũrĩa wekire kũguũrĩrio Jehova ũgĩkanania no gĩthara kana kau gakahĩ ũgĩkaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo ũguo nĩguo tũngĩkũhoya Ngai nĩtwagũthaitha tũkũmĩre thũ citũ tweherie arĩa mokaga gũthima kiugo gĩaku kiugaga Jerusalemu ndĩngĩthimĩka no aya matukũ maya nĩĩrathimĩka matukũ maya nĩkũroneka mwanake thakamba na gũkaga wa kũmũgiria Ngai witũ nĩtwagũkaĩra rita rĩngĩ ũrĩa wakaĩirwo nĩ ciana ciaku me bũrũri-inĩ wa Kongo nĩtwagũkaĩra rita rĩngĩ Ngai wakwa ũkanie athimia mĩaka na athimia arĩa mathimaga gĩthimo kĩrĩa twĩkagĩra aciari itũ na tũimagara tũgathũkũme ona rĩu Ngai witũ gatagatĩ-inĩ ga family ĩno nĩtũgũkania roho ũrĩa warahũkaga wa kwenda kũgĩa
Jesu akagũranĩrio. Mũciari ũyũ Ngai witũ akoretwo na meciria na kĩeha kĩnene ngoro. Ngai witũ githĩ tuoninanagĩra kĩeha, nina kĩeha gĩkĩ, nina ruo rũrũ. Jehova horeria ngoro ĩno, nĩ tondũ ũtana wa kũhoreragia ngoro. Horeria ngoro ĩno, twamĩhoera meciria. Mwathani araragia Ngai ũcio nĩ mwana wake ũrĩa Favourite. Ngai agũthaitha tu Ngai ihori nginya rĩu Ngai na mĩtũkĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩtwetĩkia twĩ ngwatanĩro ĩmwe atĩ handũ haha nĩho kĩririkano gĩa theru atĩ nĩtũtharĩtwo tũgakomerwo mothamaki mothe na tũgatuĩka atĩ nĩtũgũtũũra amu maandĩko maku maigaga gũkua ndegũkua nĩngũmũtũũria nginya akaigania gĩtũme tũigania mĩaka ya wĩthĩ witũ ona ũkũrũ-inĩ witũ. Nĩtwagũkaĩra Ngai tũiguĩrĩre tha Jehova tũgĩkwo mothamaki ũyũ Ngai tũgũthaitha Ngai ndũkarahũke ũnyite ũmũ witũ. Nĩtwagũkania tene na tene amina. Njata citũ na iheo citũ twacitha ũthamaki-inĩ waku ũrĩa wothe tũrĩkaga twahitha ũthamaki-inĩ waku Ngai. Kĩũngano ta gĩkĩ tũtikagĩa, ũyũ nĩguo wa mũico na nĩtwetĩkanĩrio guo. Jehova nĩtwetĩkanĩrio guo atĩ nĩ wa ũkoma na wa gũingata thĩinĩ wa Yesu Yesu Kristo. Ngai nĩtumagaraga mabũrũri ma nanja na ũgatigwo andũ athigani na anangi a itũũra. Ngai witũ twagũthaitha tondũ nĩtumagaraga o tũrĩ ũraturutĩte John matũũra maya ũkamũtwara bũrũri wa nanja. Nĩtwagĩkania mothamaki mothe matũkagĩrĩra rĩrĩa twanyiguetha ũmothe na gũtherema. Twagũkania ũthatũ-inĩ mũtheru wa Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Daudi athingatĩtwo mũno o nginya akaigua nĩ mũkinyu mũico. Ngai witũ tondũ wa maguta maku ũkĩmũrũĩrĩra, rũagĩrĩra arĩa mena iheo cia maguta, marũagĩrĩre Jehova tondũ we wĩ Ngai. Nĩtwenda gwĩtĩkia kuuma ũmũthĩ ũthamaki waku nĩ woka na hinya waku nĩ woka. Ũndũ ũyũ nĩtũkũwĩka na twaũrĩkia Ngai twahotana rĩtwa rĩaku norĩo rĩkũgocwo ũhoti-inĩ wa Ngai-rĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhoya na nĩngĩra gwĩtĩkia. In Jesus name. Tũkĩigĩrĩra kando tũgũthiĩ na mbere na kũigua rwĩmbo rũu nĩtũgũcigĩrĩra Charity. Twandĩke haha thĩ no tũnengerwo ĩrĩa Ndũrabere tũkũhe kanya gaka ga kũigĩrĩra kando yake nĩ mam ĩtĩkĩra mwanake waku nĩahurũkĩte. No igĩrĩre ĩno, no igĩrĩre ĩno iteno mam iteno igĩrĩre ĩyo. Ngai arokũmĩrĩria andũ othe a bamĩrĩ arĩa mena kando ng'ima andũ mũigĩrĩre andũ othe a bamĩrĩ arĩa mena kando ng'ima. No tũine nake, no tũine. Asiake, okay. Atau family orang igĩrĩrai arĩa othe mehana maigĩrĩre igĩrĩrai kando cianyu
Endelea huko kaiga na kinyaje. Thank you, Carla. Unaona wena kando leo kwa aigirene. Ala mena kando ukai mwingirene. Ukai. Waigirene kando yako yeso kwa hali ukalete. Unataka kutumika ni memories. Sia John Nepo. Kita tugenda hii dari aku kutumika ni memories. Out. May your soul rest in peace. Andrea hoya gutukage mundu kuma. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, DJ. Andrea hoya muno. Andrea hoya muno. Mama. Ngekoro gukete kaganiria cio. Ati na thina reke mathie thile. Kamake. Riu mundu ona mundu tu kuigua ati ndekwendaga undu ungi. Aya, karai thire. Ni karai thire. Ai ko hari andu mehamu jana mero maingire. Wagaria kuga ndo matigathi na ndona hari andu maraigirira makoima. Ndona tugwitikira uria mundu agucirire na ngoro yake tikomugithia. Ngai witu ndangiagira mutumia uyu uteithio kana itiguo. Ndangiaga uteithio wake na muingi gukira uria twiciragia. Na ni tuyu John no ekuhurukio na gitio. Asante. Thank you. Asante. Hati kwa mundu umwe abangage. Karai theiru. Hati kwa mundu umwe abangage. Yeah. Asante. Yogore. Amutige mundu umwe hawe.
Haya, asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Amen. Nikwendaga twarĩrie ciugo igĩrĩ na ma nĩgetha tũingĩre hau hangĩ na Ngai nĩekũmũrathima. Mama, nikwenda ũgeithie andũ aya. Haya, asante. Ongerera volume hanini mama. Hama litoma kwa kita mama jadi dua ibu. Nya waktu kayak di paus sukani. Ini dia kita punya nawa Johnny Epo. Na Johnny Epo dikana aku kamu ison kok kala dikahiga dengan aku. No tinuri kira kai. Oh jadi kai. Johnny ya. Amo heke mungu kwa kita tira. Joke juga. Mungkinnya buku gua nama rumah gua. Dia Johnny tu mite koro de buku. Dia tu tiga Johnny ayu dengan dia narata yo de time buku. Johnny nara jadi te narata ikimun wala mai naganao. Nara dia lagi buta geria, ngani murata. Itu ada hikari de Johnny ka bungo kamde nyosio kwe wa kere. Siwe sira kana kwe mutu kora kwa kiita mutu la tamari na make. Niwe wa kere Johnny wa kanya hotira koro agita mahiga to no mutu re haragire dia kuta kabira kudeki ya kabira kana kana tia ite ko musie. Na kwe mumenya wa kere Johnny geitire mahiga mo kirero ita to wa ime. Na kwe wa gatatu kamau dia hotira kuhurira mwanyi na thimu akimwiroka nigetha tukurukie mahiga hari turuta mahiga bara nigetha tukarehe hamucie nigetha ndibange wĩra ũrĩa ndĩrenda kũrutĩra mami. John nĩgwekire mwanyi na agĩũka ona twĩnake haha mwanyi na mũkũrũ ũyũ ũka ũyũ nĩamũhũrĩire thikũ kwĩ wa gatatũ kĩroko mahiga marĩkia gũitwo. Mahiga macio maitĩtwo no ithatũ tondũ aitĩrĩte mamu kawĩra karĩa ndĩrenda gũkũrutĩra. Nĩndĩrenda gũgũthondekera na haha rũgito tĩri ũtiga kuomoka thondeke karũthingo kega nĩgetha kanyite tĩri na nĩgetha Ngai angĩndeithia ona niĩ no njũkage kabanga gakari gaku hau. Ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩharĩria kĩoneki nĩ tondũ kĩoneki nokĩo kĩ bata. Na korwo mũndũ nĩakoragwo akĩmenya ũrĩa mũrĩikara thutha-inĩ ti wega kwĩra mũndũ kĩoneki kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩ tondũ kĩoneki kĩu gĩaku thũ ciaku ikumĩte thutha. Rĩu niĩ nĩgwatindĩkanire na John wakwa kwĩ mũthenya wa gatatũ na magĩkua mahiga na mũrũ wa nyina na makĩrĩkio na John arĩ ũmwe wa gũkua mahiga macio. Kwĩ wa kana niĩ mwanake wakwa ndionire na stress kana gwĩciria atĩa nĩambĩrĩirie kũruta wĩra wake akĩambĩrĩria gũikia mahiga make harĩa endaga kũmabanga nĩgetha ambĩrĩrie kwĩharĩria ũhoro wa gũthondeka karũthingo kau. Niĩ nani harĩa ndarĩ nĩndaigire kabarũa nake kĩmũkorwo hau ngĩmwĩra reke ngũikithie mahiga. Ngĩgĩikithia John wakwa mahiga nĩgetha tũkĩrĩkia garũrũrũ kĩu. Twarĩkia gũikia gĩkĩra mamu wamenya matinaigana na tondũ matinaigana rĩ tũkũmenya tũkuona mahiga nĩgetha tũhote kũrĩkia haha. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no gũkwagĩra. Tũkĩroga gũkĩa gwĩ Friday niĩ nĩndokĩrire kama kawaida na John wakwa ndokĩrire kama kawaida nĩ tondũ nĩniĩ ndamũkĩrire kĩroko. Ngĩmwĩra John ũkĩra wĩkĩrĩre mũtumia wĩ haha ũragũragire kana maĩ na John wakwa agĩũkĩra na agĩkĩra maĩ na ithe wa kana kau agĩũka akĩigĩra maĩ macio tondũ mũtumia ũcio ndangĩahotire kũigira maĩ tondũ nĩ kunĩka nahe. John wakwa kuma hau gwĩ Friday niĩ nĩndacokire ngĩyumagarĩra kama kawaida ngĩthiĩra kabarũa ngĩtiga John wakwa mũciĩ. Niĩ rĩrĩa ndaigire kĩbarũa rĩrĩa ndokire ngĩkora John wakwa theci-rĩ ĩ haha nja tondũ niĩ ndathiĩ wĩra-rĩ nake John oire theci agĩthiĩ kũrĩma. John nĩathire na akĩrĩma na agĩcoka mũciĩ mathaa marĩa andũ macokaga mĩciĩ mathaa ma mĩaraho. Ũguo niĩ hĩndĩ ndokire-rĩ ndingĩciririre kana John wakwa no eharĩrĩria kũruta mawĩra ta macio tondũ niĩ rĩrĩa ndokire ngĩtũngwo nĩ theci-rĩ ndeciririe mwanake tondũ nĩandũmagĩra-rĩ
nĩ kũhurũka athire kũhurũka tondũ theci haja. Ũguo niĩ nĩ ndathiire na mbere na mawĩra makwa, ngĩambĩrĩria gũkua gathumu ngĩtwaraga na hau mũgũnda, o njetereire ithaa rĩkinye nĩgetha njĩte John, o thaa iria ndĩmwĩtaga nĩgetha agĩũke nĩgetha tũteithanie nake hau riko-inĩ. Niĩ nĩ ndathire maita merĩ mũgũnda, no rĩrĩa ndokire ndakinya ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ ũmũthĩ mwanake wakwa akomire atĩa, tondũ o ũrĩa ndigire gũkũ noguo ndĩreka atĩa, noguo ndakora. Rĩu niĩ nĩ ndathire nĩ ihinda rĩa gwĩciria ndore John kũrĩa igũrũ nĩgetha ndĩmwĩte nĩgetha ariũkĩre. Ndĩrĩa ndetire John wakwa ngĩmwĩta John, ndigua ndaretĩka. Ndaigua ndaretĩka ngĩhũthĩra kamwana ka hau gaitũ gokĩte hau gakwa ngĩkera ndathiĩ kũrĩa igũrũ wĩte John, tondũ John nyũmba yake ĩrarĩ ĩ igũrũ na niakwa nĩ ya thĩ. Mwanake ũcio agĩthiĩ agĩta John akĩaga gwĩtĩka. Baba wao acio tũrigaine nao rĩ magĩũka ngĩmera ũkai gwĩte mũrũ wa nyũkwa tondũ ndiramenya nĩkĩ gĩtũmire ũmũthĩ agĩkomio ũguo, nao magĩũka tũgĩtana makĩaga gwĩtĩka. Rĩu ithuĩ tũkĩigua atĩrĩrĩ, tondũ nyũmba ĩno nĩ ringe tũgwĩka atĩa, tũkĩtia kũũrania ciũria tũgwĩka atĩa. Ngĩmera reke ndĩmĩre nĩtũkũmenya ũrĩa Ngai egũtuonia njĩra nĩgetha tũhote kũinainia mũrango ũyũ nĩgetha kũhingũke. Niĩ nĩguo ndekire na ngĩinainia mũrango, ngĩikia guoko nĩgetha hote gũkinyĩra ciũria ĩrĩa ya thĩ nĩgetha hingũre, tondũ ahingũra ciũria ĩrĩa ya thĩ. Niĩ nĩ ndahingũrire, na rĩrĩa ndahingũrire niĩ ngĩciria na John ndĩ mũkore na hau. Niĩ ndathiĩ mwĩrĩ arĩ ndatũngirwo nĩ ũrĩrĩ wake. Baba wao ũcio tũrigaine nao nĩo mathire kuga makĩnjĩra ũkawone John harĩa arĩ. Niĩ rĩrĩa ndakinyire hau niĩ no kũmaka ndamakire tondũ rĩrĩa John karĩngĩ wĩkire ndũkiuma mũrwaru, tondũ ngĩthiĩ kũragũria niĩ ndĩũtigĩte wĩna thĩna wa mwĩrĩ. Rĩu niĩ ũhoro wakinya hau o ũguo pastor auga John nĩ ararĩ na matanya manene mũno tondũ na ũhoro wake ũkorwo we atĩ nĩ arendaga kũrugũria ona mweri mũthiru o ũguo kwega tondũ nĩ arakoretwo akĩbangabangĩra. Ndiũ na indo tũkĩaria nake wiki ĩno rĩu maũndũ macio megũka kũharĩrĩka ĩ. Anjĩrire ma ndĩrenda kũrugũria rwĩmbo rwakwa mweri wetatũ, na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hau na nĩ hega ĩ, hatirĩ na arabu hatirĩ na mbura. Akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna. No rĩu tũmaũndũ tũtũ tũngĩ twacokire gũka nja ĩ, nĩtũndarirwo atĩrĩrĩ John na nĩgũitĩte mahiga ma gwaka ĩ, gwacoka gwathiĩ atĩa atuĩka nĩ ekuoya mũkanda nĩgetha eite. Niĩ nĩ ndagire na ihinda rĩa gũcokia meciria makwa na haha thutha, tondũ mũkĩara ngĩguo ngĩciria hihi hĩndĩ anjĩrĩte maku ĩ ndutire igana araruta igana ĩ, ndinaheo igana heirwo 12. Igana ĩ rĩahurire tondũ akaunti-inĩ icio John nĩ aheire. Agĩcoka agĩkĩra niĩ mandĩracirĩthĩte share yakwa ĩrarĩ na 250. Rĩu rĩ ndingĩmenya kana nĩcio ciagĩtũmire hihi John akĩrute muoyo kana nĩ atĩa gwathire, tondũ niĩ ndingĩgĩkĩria hau, tondũ rĩu mũndũ nĩwamenya rĩu maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩmonekaga ũkarigwo nĩ njĩra na ũkarigwo ũrĩa kũhana. No rĩu niĩ ndĩgĩke atĩa John tũraragĩtie mũno nake tondũ na nĩ aranjĩrĩte ĩ kana mũrata wakwa etagwo ũyũ aretwo ona Lugari. Ore ndĩranganĩrwo ona Lugari no mũrata wa Kamau wa hakuhĩ mũno mena mũthuri ũyũ nĩ mũrata wa Kamau mũno tondũ oneka njũgĩte nĩ mũrata wa hau, tondũ ndagĩũka kũhingia arata ake othe arĩa atigire anyonithania nao. Na harĩ mũrata ũngĩ wakwa wa mũtumia wĩtagwo Mercy wa Mũraya, onake no mũrata wakwa mũno twonithanĩtio nake nĩ John wakwa, ũcio nake no mũrata na angĩ aingĩ. Rĩu niĩ ingĩra mwathani atĩa, no ndĩmwĩrire ahe John kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie nĩ tondũ John ararĩ mwana wa bata, ararĩ mwana ũranjĩtĩkĩrĩte kũmũkanĩria ngoro akĩhe tũmaũndũ twake ndarĩ handũ aramũtara. Rĩu niĩ hĩndĩ o wahana ũguo tondũ John nĩ tũraikaraga nake mũciĩ, kwĩ mũndũ ũngĩnyita maũndũ macio no ũritũ agare no John. Niĩ John nĩwe ndĩrakoragwo nake gwakwa tondũ nĩwe mwana, na John aimĩte bũrũri wa nja mweri wetano nĩguo akoretwo akinya mũciĩ. Na nĩtũrĩikarire na John kahinda-inĩ kau, nĩtũikara nake nĩgwĩtwo na gũtua gũkuhana ũguo aya angĩ anake rĩ ngoragwo njakĩire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa mũkũndũ ũngĩ wĩ mũrĩmo ũrĩa
Uguri musikira na yake ngoragwo nao no makoragwo mĩgũnda ĩngĩ makoragwo rĩu kũgũri na hĩndĩ gũkĩhanĩka ũguo nĩndandirĩkire mũno tondũ nĩndarigagwo rĩu kũmanyita ndageragia kuoya thimũ nĩgetha ndĩmahũrĩre niĩ ona ndirona nginya namba rĩu nĩndamũcaga nĩ kuga nĩgetha rĩrĩ aya makĩhũra andũ mahũrĩrwo thimũ nĩgetha moke meke atĩa mone ũrĩa kũhana rĩu niĩ gĩkuũ kĩa John hakwa nĩkĩrandigithirie tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkanda oro ũguo atuĩke nĩekũnyita mũndũ ũigĩte mahiga roni ithatũ na nĩekũrokaga gwakani mũngĩtiga ũhoro ũcio hana atĩa ithu ndĩrona handũ hau ũrĩa hathiĩte rĩu nĩguo acokire akĩandĩka karũgano akĩandĩka karatathi icio na ndiakonire andĩka karatathi akĩĩra mũrũ wa nyina Irũngũ please wĩra ũcio nĩwe ndatigĩra rĩu tondũ nĩegũtigĩra mũrũ wa nyina wĩra ũcio rĩ mũrũ wa nyina ekũrutagwo mbeca cia kũrĩkia wĩra ũcio wothe ma rĩu nĩguo ndĩrauga Ngai nĩagũciheana rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ Ngai ahutie mũndũ wothe mũrata wa John ndagagĩte tondũ John nĩathiĩ atĩ kana nĩtũgũtigana tũtigũtigana ithuothe aini na mainaga na John nĩ tondũ John nĩanjĩrĩte no nau ona mwanyitwo nĩ maũndũ manyu mũtikaigue hinya hũrĩrai thimũ ona no mũhũrĩre Irũngũ na njĩre ũrĩa kũrathiĩ na nĩtũkũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na mũigua mwĩ mũciĩ mũno na mũthenya tũkamũhurũkia mũigua mũiganĩire mũno mũno mũrũ waku mũkaria John mũkorwo mũgethwo hinya nĩ Ngai Saitani ũcio mũrũ waku nĩtũraregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani tũgũcikara ndagĩkorwo nĩ ĩmwe nĩ tondũ na nĩngoma rĩ endaga kũhutia no ndakaga atĩa kuma ndacokagĩrĩrio no nĩkũhutia atĩa ahutia. Thank you so much. Kai tũhũrĩre mambo wega. Pastor Ben, icio ciugo twekĩra kanua-inĩ ka mama twamwĩra auge kana itiguo ona no kuona nĩkũĩ nĩ ngũmũhe kanya ga kwaria no nĩkwendaga arie tondũ maitũ nowe ũngĩhota gũcokia ciũria nyingĩ tondũ nĩũkũigua mũndũ ũgũitĩte mahiga nĩauma na thĩna wa mbeca hĩndĩ ĩyo rekei twarie ma auma na thĩna wa mbia na nĩkĩo ndamwĩra wathiĩ gũkinyũkia ikinya o rĩothe rĩa gũthiĩ na mbere oyaga Ngai mũno ũkamwĩra Mwathani humbĩra tondũ ti arata othe monaga ũrĩa ũrenda gwĩka makenagio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kwenda kwaria mũno no Ngai witũ no ohe ndĩrenda arata arĩa a John a tene arata a tene nĩ meyũĩ arata othe a John a tene arĩa megũkũ rũgamai na igũrũ arata othe a John a tene ukaina haha. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.